reke andu moke wambe umageithie sida gukirira Karangu arahe platform eno riu guku riu ni kuo riu wona riu guku ni kuo riu auko gutirira go wakwemereria kesho isagiathi wona uri andu marauga nona igongona riaku ni rigukorwo rucio no riu andu mambe moke no wambe ukihutagia karwimbo turia uinite hutia we ino kahora radio ni kiregire kuina ni kwari mundu ari na mangu mwiri-ini na ikonde ciake ciari na ironda ciauraga muoyo wake wamumaga muthenya gikuo giaturaga onja-ini ciake ndari na mwihoko wa kuona rucio nyama ciake ciabuthaga muthenya ni kwari mundu ari na mangu mwiri-ini na ikonde ciake ciari na ironda ciauraga muoyo wake wamumaga muthenya gikuo giaturaga onja-ini ciake ndari na mwihoko wa kuona rucio nyama ciake ciabuthaga muthenya tugikiuga atia tiga tuthathaie Ngai tungikiuga atia tiga tuthathaie Ngai uria watwire ritwa riake itheru muthiringo murumu uria wi hinya na ihiga ria koine riria ria uthingu na ihiga ria koine riria ria uthingu otana manini ndiari mwihoko moyo wakwa werekeire gikuo-ini mahindi makwa manungaga meya tiga wokire ukinyonia githima kiria gia thakame yaku tugikiuga atia tiga tuthathaie Ngai tungikiuga atia tiga tuthathaie Ngai ucio watwire ritwa riake itheru muthiringo murumu uria wi hinya na ihiga ria koine riria ria uthingu na ihiga ria koine riria ria uthingu wow riu ruria rungi nyendete ukai muigue rugano rwake mawiko make kuria andu wake uyu wendire mundu utari wake akimukwira mutwe wake ni muthamaki wa thamaki gutire inya ukirite wake wambararetio iguru na thi ni ukumagio ni nimi ciothe iguru riake gutire take na utikoneka uana take giki kia niwe uragia pura wero-ini no gathero kia barafu irima-ini niwe ugunyagia tiri wero-ini nigiukanda nyeki na mĩigua ĩinũĩ mĩgerea ndwĩra igai-inĩ tiga mũmĩũmbi na ũgĩ wake tita wa mũndũ na inũngĩ ũkũrana wambarĩtio igũrũ na thĩ nĩ ũkumagio nĩ nĩmĩ
ciothe iguru riake gutire take na gutikoneka wana take. Wow, beautiful song. Hena rungi utanaina? Hena rungi rweru muno no ru ni rweru. Tahutia. Hena hutia. Gire matuko mamundu wathe. Obotige nyambe njire andu macie, sawa? Na tondu twi haha ndagika citari nyingi na Charity Waluino celeb. Na ndatinda ndi munogu muno Waluino. You know tiga no ngoro yakwa gukorwo ni kwendete. Ndigia kuhe ndagika ici cia gukorwo ngikuhe haha twitanire igongona riaku. No ni tondu ngoro yakwa ni yendete ugacirua andu othe na arata akwa. Nikio giatuma njitikire guikara haha. Koguo no ngukuria we uratwirorera witikire gushare tuigue rugano oro nini tu rwa Waluino. Charity Waluino celeb twariki oguo atwaririe ndagika igiri no ukorwo hena mundu ukumireria utuko wa umuthi. Hena mutumia ukuhe mwihoko haha. Yes. Hena muthuri ukuhe mwihoko. Na ewe ngi live ire ngi tugwika after igongona riaku tukameka na Kevin waku nawe. Yes. Riu yo ngumucerera kwanyu mucii we na Kevin nani. Ni sawa? No nginya tumireria andu aya. Koguo we hari uratwirorera witikire gushare tutigukorwo ha ndagika nyingi ni tondu wa minoga ui. Ni sawa? Na ni uramenya rucio ndi kanitha na no ngagiuka igongona riaku. Amba hutie ru rweru. Roro rutindire ndaruina. Roro waruina. Na matikaruine. Matikuruina. Gire matuko mamundu wathe ni matare ningi ni magere. Na kio gitumi kimeka yake kiaririirio mbere ihinda. Maundu mothe maria wikaga ni makuonania hinya wake. Nigetha ciumbe cienye moyo cimona ciga kuinamirira kukwambararia riu kwirucine ona hoine no gukugoca. Nigetha ciumbe cienye moyo ciona ciga kuinamirira kukwambararia riu kwirucine ona hoine no gukugoca. Tondu gwatuka ndikona mweke wakugana ritwa riaku itheru. Wow. Riu ruo rweru riu. Iyo ni coming soon. Yes, ya Charity Waluino. Tarira ruto video. Riu uhoro waku Mwega fiu. Mwathani witu arogocwo. Amen. Tabe udaririe kahora takana ga class 1. Charity Waluino nu. Yes. Kwanyu niku waciarirwo ku. Oragika nini tukumenye. Yes. Haha ndinoka interview. No ni wega ngimenya no njikarite nake haha. Na Ngai ni agukurathima. Amen. Karago ni gwito ni Muranga. Ongerera volume hanini. Gwito ni Muranga Karago na njiarirwo mwena wa kundu gwito Kangima. Mwena wa Wajengi. Uthite na ngari cia bara ungigirwo Gathenja. Koguo we wagwa Sir James. Wa Sir James kana Kombe. One of mumite gicagi kimwe na Sir James. Gicagi kimwe na Sir James. Wonderful. No riu nie ngire mbere hanini tondu ndi Wajengi. Tuno Wajengi. Ku ni kunjiarirwo ngathomera ngarikiria cukuru. No itanarikia cukuru ni nyira ku encourage mundu ati ni ndari muthaki wa keyboard. Ongerera volume. Ni ndari muthaki wa keyboard. Gwito gicagi na tweteirwo mwarimu kuma Muranga aumaga Muranga agoka Wajengi agoka gatuthothomithia kirathi kiu gia guthaka keyboard. Ani no ni ndari muiretu uria wahotire kumenya keyboard na ruo muno we riu to twari andu 30 kindu tuge 32 na twamenyire keyboard turi andu eri gwitu kanitha-ini. Hindi mugithoma riu kana we muiretu munini. Ndi muiretu munini. We primary kana we high school? Ndi primary. Leo maga cukuru ngagera kirathi ngathoma githaki. Na ni no ni ndamenyire ndi muiretu gwitu Wajengi. Andu kanitha gwitu ni moi ACK ya Wajengi ni moi ni mathomithirie kairetu. Na live from there ni go ndakirike cukuru ngandagukire Nairobi. Na before that Karago ni ndite thina muingi muno tondu ni ndanandikwo wira wa nyumba Mombatha. Andu matira kuigwa Waluino.
Emuno ndona akioria niki tureka ngari ni thaa 5 ndarigwo ni yake ngari ni yake kana thina ni ithue ya koguo gwenda gugukania o ukiaria riu maundu matari na kiguni na karagoni riria ndarire thina muno uciaritwo muri ciana cigana tuciaritwo turi ciana mugwanja wewe wakaigana we ndei wa mwisho biu ni munini we niwe last born ni last born right na tugithoma ni twarire thina muingi muno na koguo ni yabindire nyambe thie nguthuke Mombatha kidogo kuruta wira wa nyumba ndituge miaka 12 13 gicoka ndauma Mombatha ri gicoka cukuru ngithoma na ningi ngaigatwo cukuru tondu kwari na thina wa mbia ngiuka wira wa nyumba Nairobi hindi urathoma high school primary bado riu primary niyo urauma ugathie Mombatha ukaruta wira ngaruta wira wa nyumba right ngacoka cukuru ngathoma ningi ngaigatwo ngoka Nairobi ngaruta wira wa nyumba kidogo ngacoka ngathie ngathoma riu ngakirikia cukuru hapa classes wakinyirie githomo wakinyiria vinyete form 4 high school wathomeire ko no gukorwo hari andu mwathomaga nao haha high school ndathomeire Gituto ni thomeire Wanjengi primary kidogo ngathomera Gituto primary na Gituto secondary hani yes oh wow ukirikia cukuru rero ndarikia cukuru ino ngorire ti interview yes ndarikia cukuru ni ndokire Nairobi na ngiandikwo wira wa nyumba na ndandikwo wira wa nyumba ri ni he muthenya umwe by the way ndandikirwo wira wa nyumba na ndandikwo wira wa nyumba kan ndirio wira wa nyumba ri no ndathia kanitha guthaka keyboard tondu ndathomaga ACK Kayole andu ni manjui muno Kayole ACK they know me very well na ni ngithakite keyboard koguo riu ngithaka keyboard na ngiruta wira wa nyumba ni ndakoragwo ndina mathina maingi muno makuigua biu wira ndira wenda no ndakiurutaga na reke ngwira kena mutumia umwe ndarutire wira wa nyumba riu itanoka gukorwo kuma kuu nigetha nyandikwo wira wa kuhura mbica tondu ni no hurite mbica paparazzi no watigana na keyboard riu ningi no woka kuhura mbica in fact ndahuraga mbica reke ngwire Kayole hena mutumia wanyandikite riu hau niho ndanakorwo ndina ihinda iritu ngiruta wira wa nyumba ndaumye mwana tondu ndamutwaraga saruni agathie ku ngari na Wambui no korwo ni araigua guo ri nguciria andu ni mamenyire kwina githaa kiria andwaraga mwana athie akonge Kayole ngikora nyumba yene ibunjitwo kai ndi ndakorwo ndina ihinda riritu toguo andu acio ni understandire na ni ndakorirwo ndina ihinda riritu na nginyona mathie nginya gwa borithi ni monire ni mwana uyu ni innocent tiwe waithia indo tondu tene ndu kwari na maundu maingi muno ni wakoraga indo kuithia indo maraithia indo so ni ona ciayo ni macokire kunielewa na makini understand riu from there ni ndakirutire wira wa nyumba hanini ngicoka kuria riu kuria ndarutire nigetha ndige wira wa nyumba biu ri ndarutire miaka 2 kwa mundu mutumia ucio anyandikite wira wa Kayole ri ndarutaga eri na kamera iho ya tago ya kugucia kiria mukwa akithira hore ciana ciake birthday bisa ngimwira ni sawa ni nduire umana nagiraria mate kumenya no ni ndakiragia gwiciria ngarora kaburi kare so riu ndiria ndatwara ciana kanitha ngimenya atiri he uyu anegira kamera no na ni ahegia biu riu ni ndamenya ndiri rutaga wira wa nyumba rucini athie wira ngathi ngatwarira ciana irio ranji ndatwara irio ranji ngathi ngoya kamera ngathiuruka andu Kayole they know me very well ndathianga mahura ngamera ndio ni mwaka uriku 2009 ndio wahuraga mbica Kayole Kayole ni moi wathiuruka ndio moikaraga ha Kayole kona ruku nduri ni njui guothe nikio ndirakuria Kayole kona ri ndarutaga wira kwa Mujoro kwa Njoroge etagwo Mujoro aria kona muthuri we hau mukuru koguo wahuraga mbica kwa andu Kayole ni marakuigua ndahuraga mbica kwa Njoro kona o hau studio ye hau barabara andu Kayole ni mo ndahuraga na ndahuraga paparazzi ngithiuruka kwa Njoro ni uhurite mbica biu
kwa Njoro ni hurite mbica handu ndaigua ha kunyitana hanini tondu nie njikarite Kayole hospital muno maigua ngikwira uguo hari ari twahuragirwo mbica ri ni hau ha Njoro Kayole hospital na kuore hari orono ngi bado wakoragwo hau etagwo Kayole hospital hena mwana kio ngi bado wahuraga ndirari kanetagwo ati ndingiriri etagwo ati no ona Kayole hospital ri Njoro machine itu ngiathondithukire ri ni ndatwaraga hau Kayole hospital bisa right idi karutwo hau tukiume hau riu tuthi na mbere ukirikia kuhura mbica ndauma kwa Njoro kiria giatumire nyume Karangu ri na ndaumire na gitio muno na Manjoro ni uyu guo ni aheire wira after kuma wira wa nyumba mutumia ucio ndamurutira miaka 2 ri ni andathimire akijira ni ndakuhe kamera ngicoka nie mwenyewe bia nda ndathukumite ngithie ngiguraga kamera ka digital nona tunyamu tutu kamera tutu twakoragwo twa digital ngithie ngigura kamera nderirio ni wa mase haha haria akoragwo haria tigari wakinya kona haha thutha kuria gwakoragwo kwa bishop etagwo bishop Vita ni my cousin okota ni uyu ni jwe ni uyu Vita mwanika uyo wa hujagiriria andu hau ugu Kayole hau uti ni ubwa heire ga kamera gakwa ka mbere ndathiaga ngihuraga andu ngimeraga ni ngukurutira na ndarija kuhurire mbica ndakurutagira na muthenya umwe riu ngitigana na eno ya frame alright riu ri Njoro niguo hau niho ndakithire ngimuria wira akihe ngimurutira wira miaka 3 niguo ndamurutira wira miaka 3 ni ndamurire atiri before mwaka uthirite ri ngimwira ati nani Njoro ri to ni ndaigua ni ndatindikwo ni kiundu giki gia kuina niho ndathithie ngina rwimbo rutagwo ni ndakwambararia koguo rwimbo rwaku rwa mbere ni rwa mwaka uriku niria dalilizire 2013 no ma record 2012 na kuguo 2012 2012 na album na album ya wina miaka hakuhi 10 nini MC yes na MC uria wari wakwa wa mbere ari Mwangi Zakayo haria Shalom place wow na harambee yakwa ya mbere ndekire harambee nigetha nyine rwimbo ru haria County Park mashabiki ni moi Mwangi Zakayo hidio makoragwo mari mashabiki Anyambu Flow aucio ni twakoragwo nao andu aingi muno nginya wa bande mugo Dani mugo riu hindi yo ndakiri rio mwanake ario mwanake na ndikwenda kuga Dani mugo ndikwenda kwario cia Dani mugo muno Dani mugo ni ndoire wa ndikwa igwo ni ndoire Dani mugo ndikwenda kwario horo waku no ni ui Dani mugo hindi ya ishabiki wow ndio ndiari muhiku oh Dani mugo akoina hoti wa kura mundu handu hangianyitana ndakura uria ndeka harambee ni aire mbia right ngithie kwa Charles Kigori ngina rwimbo no neke ngwire na ni ngwenda kumiriria andu aya gutiri kindu kiega ta guikarania na mundu uria kwandikite wega tondu ndaethire Njoro atiriri ni ngwenda undathime tondu ni January ni kukauma guku gwaku tondu ndingihota kuina na ni ndona ngiina ri ni ndiri no menye wira wa mbica hindi yo ri ndungihotire kuina no nginya ngiakorirwo ni urahura mbica muthenya wa Sunday whether you like it or not ndathiaga off anga muthenya wa Thursday nigetha Sunday ngoro ngihura mbica tondu niguo ukoragwo na andu aingi so ngimwira atiriri nao nyima ni ngwenda unditikirie tu kuma January ndigukorwo wira guku gwaku tondu riu hindi yo ucambiki wanyitite ukanyita muno niguo ndakorire mucaina riu from there yanjia guthie nginya na maradio-ini ta cambiki na kuina na from there Karangu ni anjikie wega nginya rwimbo rwa album yakwa ya mbere ya ina nyimbo 6 yes wow haya tigana ina ndeto cia Dani mugo na mwenye mundu ucio ni muthigari na no gugithoke gugithoke right no waruta rwimbo rwaku rwa mbere 2012 no menye ndukariganirwo ni ndagukuyaga kigoco muno gwitu kanitha-ini na hindi ni wakigwa no ndagithaka keyboard koguo ndariona kiheo gia gukuina yes right nituke riu haha hariri hakuhika yes Karangu ndahikire 2017 yes na 2020 2022 right reke ngwire okoro kuri kindu ngoma ahuranaga nakio
na nĩ ngwenda andũ mathikĩrĩrie nĩ moyo guo ngoma ndendete kĩhiko tondũ nĩ akoragwo akĩmenya Ngai nĩ akoragwo endete kĩhiko mũno na Ngai nĩ endete mũthuri na andũ arĩa manyitanaga makaiga nĩ twaikarania ta mũthuri na mũtumia kuguo challenge iria yatũgũthie nĩ kiugo tu gwĩka ũhiki twatangatha nĩ tũgwĩka ũhiki mũcemanire na Kevin ndũcina hĩndĩ ĩngĩ ona no ngwĩre kũrĩa twacemanirie because this is true Kevin twacemanirie nake Katoloni player center Kevin twacemanirie na gĩtũmi gĩa gũcemania nake Katoloni ndekire atĩrĩrĩ nĩ ndendaga kũruta rwĩmbo rwerũ na ndigatagatĩ-inĩ ga kũruta rwĩmbo rwerũ ndainaga atĩrĩrĩ nĩ ũigwĩte kĩrĩro gĩakwa ũgagĩtua gĩkeno Ngai bro favor nĩ ũyũ nĩ ndekire harambĩ yakwa ya mbere na agĩũka arĩ cambĩki mwanake ũyũ gwĩtwo bro favor alright na by the way nĩ ekire accident na kiunĩka magũrũ me ye mwanake ũyũ tamaka bro favor magũrũ make thia na scratches yes na reke ngwĩre Karangũ nyumaha Ntuthi na mbere twi haha Katoloni mwacemania na twacemanirie na Kevin nĩ ũiguĩte kĩrĩro gĩakwa rĩ gĩtũmi gĩa kũina rwĩmbo rũu rĩ nĩ ndaikarĩte nĩ ndonaga ta mĩaka ĩgũthiĩ itarĩ mũhiku ikuga ndarĩ na mĩaka igana nĩgetha njuge kũhika no nĩ ndonete no warĩ no umri arabu rĩ nona we kamwĩrĩ gaku nĩ kega tũmĩrĩ tũrĩa tuonekaga ta tũtarĩ na mũkũrũ no na nĩ ndaigua he ciana cia naite haha cirambia kũrũma twara cikoria 2009 tondũ 2009 he mũndũ wĩ haha ndikwenda kuga harĩa arĩ niĩ ndigĩrutĩte wĩra wa nyũmba hĩndĩ ĩyo mũno 209 Kayore nĩ yanjũĩ tũke haha hakuhĩ ngũcokia thutha hanini form 4 warĩkĩtie rĩ tũtiga gũtinda tũkiuga aca o mwaka ndũ ndirakũria wĩ wa mĩaka igana warũ ĩno 28 ndũrĩ mũkũrũ now Katoloni tũcoke harĩa ndĩrenda harĩa ha gũcemania na Kevin rĩ rĩrĩa ndathire Katoloni rĩ ndathiaga nĩ tondũ wa rwĩmbo na kĩrĩa gĩtũmi kĩa nyine rwĩmbo rũu nĩ ũiguĩte kĩrĩro gĩakwa rĩ ndaigaga Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩakwa nĩ kũhe mũthuri of which ndahete wacokagia ngatho nĩ kĩndũ itarĩ ngoko nĩ kũgandire atirĩ na thĩna ndika nĩ ũngĩakĩgĩrĩra harĩa kana kuona atĩa tũthiĩ na mbere tu nĩ gũkũnoga ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Karangũ ndathi ndacokia ngatho atĩ Ngai nĩ ahete mũthuri rĩ nĩ ũiguĩte kĩrĩro gĩakwa rĩ ngĩthiĩ kũina harĩa prison worship rĩ andũ a Katoloni nĩ manjũĩ Peter na Reverend ũguo twarĩ nake Sunday kũrĩa ona bishop ũcio nĩ anjũĩ right rĩu niĩ nĩ ndaheagwo platform mũno niĩ nĩthiĩ kũu na nĩ twacokaga practice so rĩu niĩ rĩ practice ikĩcokwo rĩ Kevin rĩ akĩhappen gũkorwo arĩ kũu Kevin nake okĩte mahoya right aigua kwĩna mũndũ ũraina nĩ ũiguĩte kĩrĩro gĩakwa rwĩmbo rĩ na nĩ mũini rĩ na aimĩte gwa Paul Mwai akĩenda kũmenya mũndũ ũcio so agĩcoka praise and worship na ndainaga acoka praise and worship andũ makĩgweta marĩtwa rĩu tũkiuma rĩ ũrĩa andũ mathiaga makĩgeithanagia rĩ aini rĩ akĩngeithia nimesikia umetoka na huko nitatembea siku moja huko kwa Paul Mwai rĩu rĩ twacenjania namba ngarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ arahũrĩra thimũ atĩ nĩ arenda gũka kwa Paul Mwai na ndaroka ndagĩũke na tondũ kanitha ũrĩa hau rĩ ararega gũka nĩkĩ ciakuje tu kwani kuna shida ũtindi ũkĩnjĩra na hĩndĩ ĩyo akoragwo busy mũno tondũ arutaga wĩra gũkũ Kenya Brewery harĩ manager kuu right ngamwĩra atĩrĩrĩ wewe ukipata time wewe kuja tu utatupata so mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ akĩngora ndaikaraga Githurai 45 akĩnyona akĩnjĩra nimekuona ukipita nikienda kazi ulikuwa unaenda church Sunday mimi nilikuwa naenda ndajĩrire ũndũ haya noigwa nĩ twacenjanirie na mpaka Katoloni from there nĩguo acokire kũhũrĩra thimũ tũkĩambia gũchat ngamũria akĩona agũrire rwĩmbo in fact nĩgetha oe namba ona tũciacenjanĩirie namba kũu nĩ rwĩmbo agũrire nĩ ũiguĩte kĩrĩro gĩakwa agĩthiĩ agĩkorana
akirega kuhoya namba agikora namba haria CD ni live rĩu akĩanjia kũhũrĩra thimũ na from there rĩ tũkĩanjire relationship hau no nĩ tũikarĩte mũno nĩ atakũnjĩra arenda kĩ reke ngure from there Karangu tondũ nĩ ndirikanaga that 2017 kĩambĩrĩria-inĩ nĩguo twathiaga mũciĩ ndikariganĩrwo kwarĩ mweri 3 January tuma hau twathi na mundu gwitwo Maiciriro niwe watukuire Maiciriro niwe wanguire kuthie gwitũ mũciĩ rĩa mbere agua twathie mũciĩ Monday yo ri mweri 4 January yo ri acoka kwao wĩra-inĩ akĩrwo wĩra nĩ wathira Kevin rĩu utare notice na hĩndĩ ĩyo arutĩte wĩra Kenya Brewery for good years onena recommendation kou Kenya Brewery they know him na hĩndĩ ĩyo ndaiguĩte ũndũ ta ũcio tondũ atũrĩte managĩte kou ndakwĩra atĩrĩrĩ nona Monday ĩyo wĩra wĩthira tukĩrigwo rĩu nĩ atĩa gũbanga ũhiki na tondũ hĩndĩ ĩyo ndagĩkoretwo ndaingĩra ũini-inĩ nĩguo twagĩbangire na tũgĩ-struggle mũno rĩu hau nĩho twagĩũka kũhikania rĩu 2017 ĩyo mweri wa 7 twahikania from there nĩ twagĩire na challenge ya gũkorwo tũtirĩ na mbia ona mũthuri ndarĩ mbia na niĩ haha ndirĩ na ũndũ ũngĩ njĩkaga na ndirĩ wĩra wakwa nĩ kũina nyinaga na gũthiĩ magongona-inĩ ma andũ okorwo ta ndathi magongona-inĩ ma andũ rĩ ngwĩtwo kwendia CD na ona hĩndĩ ĩyo kwendia CD twaheagwo ciringi 500 we ti ndokĩũrũra rĩrĩa kwendia CD kwĩna launching ũrĩendia ciringi 500 hau nĩho Mwangi Zakayo arealizire ndĩna kwĩna kĩheo thĩinĩ wakwa o ndathiĩ magongona-inĩ rĩ oya guoko igũrũ akiuga ũyũ nĩ Anastacia Karanja na akĩanjia kũnjiũkia mũno na hĩndĩ ĩyo andũ matianielewaga they haven't hawakuwa wananielewa rĩu nĩ hau gathutha-inĩ hĩndĩ nĩguo Mwangi Zakayo anyitire tondũ na kuma tene no wetũmaga no nilikuwa tunajituma kwendia CD in fact coronary haha nĩoĩ igongona rĩake rĩa mbere nĩ atũtumithia nĩ akwanja nĩ andumithĩirie nguo angũrĩire nguo na nĩ ndamwendeirie CD nyingĩ mũno na ndamũrutĩire wĩra rĩu hĩndĩ ĩyo kũhiũka kũu hau nĩho andũ manjirie kũwerewa o mũndũ ũyũ etio CD ndarĩ kĩndũ endetie CD ithano niĩ nyendetie CD ta 50 hĩndĩ ĩyo launching nĩ ciokagwo mũno andũ maiyũrĩte kũu na Karangu niĩ rĩtwa rĩakwa ndatuirwo nĩ mũndũ witũ Mwangi Zakayo celeb mimi sio mimi mutungatari wa Kamũtĩ-inĩ Ministries niwe wagwĩtire celeb niwe wanjĩtire celeb na akĩnjĩ akiuga ũyũ mwana mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ agakorwo hana Anastacia Karanja na that faith ona tũngĩmũbu na that faith right na mũndũ ũgũtwo Karangu tũke rĩu mũtũrĩre waku wa kĩhiko mũtũrĩre wakwa wa kĩhiko rĩ ndirĩ ndakorwo ngĩwaria matene na nĩ ndamakire mũno rĩrĩa ndiũĩ kana nĩ roho wa kũthungumithũire no mũthenya ũcio nĩ ndagĩire na stress mũno ngĩiguo Karangu aria ndeto ĩyo atĩa how come aria ndeto ĩyo mũthenya wa Sunday ĩyo ya ũrĩa ya Joyce Irungu right kĩtukanĩrwo rĩu from there ũtukũ rĩ nĩguo ndathire ngĩkora mũtumia wa rũcinĩ rũrũ ngĩkora na ngĩhũrĩra mĩrĩ ũtukũ ngĩmwĩra kai niĩ wamenya nĩ makire to niĩ ndaheana rũgano rũu nĩ rũgano rwakwa rwa ũhoro kĩhiko gĩakwa nonga 7% 5% ya andũ moĩ mathĩna marĩa ndanagera kĩhiko-inĩ na reke ngwĩre okorwo kwĩna ũndũ itarĩ tondũ ndanakorwo ndĩna challenge nyingĩ mũno cia mũtũrĩre wakwa wa kĩhiko ndanaigua hinya kwaria ũrĩa Mĩrĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ if at all Ngai no ahũthĩre rũgano rũu kũhonokia mũndũ na ũcio nĩ Ngai ũtũmire Karangu mũtumia wa Njerũ akĩnjĩra the same so ngĩconfirm na ngoro yakwa ĩkĩgĩa na thayũ ngĩmenya tondũ Karangu araria ndeto ĩyo nĩgetha andũ aya ma understand na maelewe mathĩna marĩa ngeragĩra despite maũndũ marĩa marakomenti na nĩ wawaririe na njĩra nene mũno tondũ ndeto ĩyo nĩ wamĩaririe like 15 minutes na ngĩriguka Karangu Ngai aramũhũthĩra na njĩra ihana atĩa from there we nĩwe watũmire ngaria rũgano rwakwa mwĩna Mĩrĩ na kĩhiko gĩakwa rĩrĩa ndahikire rĩ nĩ ndagĩire nda ya mbere na ndagĩa nda ya mbere rĩ ndamiscarriage nda yakwa ya mbere mĩaka mĩeri 3 3 cool months so kĩrĩa ndekire Karangu
gutire kindu kiruo thino ta ona kaba at least wage guthambio just to miscarriage ikari oro no guthambio kwiruo muno tondu guthambio iguaga na nduikagwo ticinda no thesa guthiga tondu keigue ukurutagwo guo ukiguaga mwiri waku na ugi miscarriage muno korwo ugi ndagitari acio ni manjirie ati no umenye ugi kugia ni mataragiria maturatiriri umenye kugia nda ukamiscarriage maita maingi ningi ugathambio maita maingi ni guthukia thukagia nyumba ya mwana so ndari na stress muno ndikamiscarriage reke but despite that ni ndagire ndege yake nage miscarriage ndage nyike yake siumanite thutha tondu dia ndagikire uguo ri mutumia wa njeru ni anjirie ati now because you don't know yourself you don't have to kunywa ndawa ndukanywe ndawa tondu ri uramenya mwiri waku so nie ndire kindu ndahuthagira na ndioe ona ndakeno nie ndioe ndawa ni kuga ati uri unginywa nigetha ndukegitira ku riu cia family planning right I have never take it them nduko hindi yo ri niguo muthuri wakwa na hindi yo ndari wira arathie mijengo-ini akathie akaruta wira akona ciringi mana meri ndakura kana ngona twari na stress muno niguo twahingirwo nyumba haha bypass kiria bedsitter anga ya 5,500 twahingirwo tugethie twaheirwo nyumba keno handu hegitagwo Gaitumbi ndakwira kuna ko twakorire thina murito muno riu ni muthama Nairobi mwathie Gaitumbi na ni kundu kunene muno keno ngigia ndege ya gatatu ndagia ndege ya gatatu ri ni twarirwo tugwika atia na ngirwo atiriri riu weri kirio gwika no wohithu so ndaicio ciumite ithatu cia thutha ri ni ndathiaga theater gohu but the problem ne you ni igiuga ya nani kuba ni kugia ndatu itari na mbeca nona kugia nda ugakorwo nduri na mbia that was the painful thing na muthuri waku agakorwo ndangikuhota nawe ndurehota na guku ni mwathi mwaheyo nyumba ni reke ngure karangu riu ni kindu kiria gia tuheire stress mutumia ucio twikarire mieri 8 agitwira tuthie kuria Gaitumbi riu riu ningi ni mwaingatwo right tukigwo mariu na ngai iguru tuguthie na niguo twokire na guku Githurai na hindi yo riu ndeo ya ngigia nda ya gatatu ku ndaya nda ya gatatu hindi yo na ndimuohe bado yathi muoe ngioneka ina yakirwa ati ina mieri 4 na mwana ucio ni akuraga goro wega but ikifika miezi 4 ikatoka hindi ni akaigana hindi yo ni ya gatatu right tuka guku Githurai 44 ni ndagire ndege bado tondu nduri wa give up na ngoro yaku no irenda kugia na mwana na ni wathi haria ni ukunjirite mbere ati ukiuga ni kirege tumuthie Katoroni tondu ni wonaga miaka ni irathie na ni ndahoyaga ngai ahe muthuri niwe afu nilikuwa naomba Mungu ahe tu muthuri tumuhono yani no uri andu mana korwo ringi for now andu marahoya mundu akorwo tuwe na mbia yani ndari muni innocent that dawa ya ngai tuwe we ngai kota ngihe tu mundu muhonoku toro wa kiugo kiu gwikira uhoro wa mbia sikuwa naweka hiyo lakini nilikuwa naomba Mungu nie ngai yahe mundu muhonoku na mundu tu kwaganiriru muturire-ini right nikuguo nie ndagia nda ya gatatu karagu yari ya gatatu ngithie ngiho ata ni unadogwo ndathi kwa gynecology arajiti a lot of money alikuwa ananitisha pesa mingi sana nie ndirakwira na wa mucie niwe wandumire kwa gynecology ucio ngirwo atiriri uto ni ndathie na ni ayo appointment tarudi na nini tena niguo ndanjirie kwendia iratu haria Simba Center na niururukagia ngirwo atiriri no wari ndu rafatara gukorwo kiruta ukithiuruka unafaa kuwa bed rest haufai kuenda mahali niguo no yaimire ndeo gicoka ngigia ndege ningi ya gatatu ya kana light wabonyitirire ro uguo nigetha guhere ukarugano kau ndito turathie good renda riri
ndĩrenda yambe njĩkĩre namba yaku haha. Haha nĩ njũĩ hena mũndũ ũngĩigua atĩ nĩ akwenda gũkũrũgama nawe, hena mũndũ ũngĩigua nĩ akwenda gũkũũmĩrĩria, hena mũndũ ũngĩigua atĩ nĩ akwenda ona kũmenya direction cia igongona rĩaku mũthenya wa rũciũ. Na nĩkĩo ndĩrona andũ aingĩ makĩnjĩra kana ngwĩkĩra namba pini, namba reke nyambe ndĩmwĩkĩrĩre namba yake nĩ 07 uga namba wega 0723 108 982. Atĩ wĩtagwo marĩtwa mothe matatũ nĩgetha rĩrĩ Warwino Ngali. Ona mũndũ ranjĩra nyinũke na ndirĩ gwake. Right, namba nĩndekĩra hau ya 0723 108 982 Charity Warwino Ngali. Right, twende na rĩu rĩ ukinyĩte nda ya kana. Rĩu rĩ ndathi ya Kenyatta, umenye Kenyatta wathi hĩndĩ ĩyo wĩna kĩrĩa nĩgetha ma follow up nyamu tũrũrio na maratathi ma kuonwo nĩ Ngai na Korojo, uonwo nĩ Ngai na Korojo ũyũ, ũkonwo nĩ ũyũ, wanataka kufuata lakini hata wakifuata matiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na hĩndĩ ĩyo Karangũ kwĩna mĩario mĩingĩ mũno yokaga ya andũ, ngerwo rĩu we thiĩ ũcoke kwanyu, anga no korwo ni maundu makwanyu, anga yani maundu maingĩ hadi unachanganyikiwa. Mundu agianda ikiumaga andu manjagia gukorwo mena question, afu ni ndagiaga ngagia na stress kari gutiri riu magwira andu atia riu nike ndagianda nike ni anene handu ni mamiona nguthie kuga atia wataanza kusema mimi naanza kutoa andu tondu andu makoragwo na maundu maingĩ. Ndeo ya kana bado no yaimire ya kana na tondu wira na hindi no cirauma cina mĩeri igana, unajua inatoka kwa sababu I think ndio cirauma ni tondu wa gukorwo atiriri warinwirwo ikare nyumba ndangĩikara unaona na araikara ari yake tondu kimera giki giothe muthuri waku ndari wira right na ndarona mbia cia kunikitira everything apati pesa ja kudwara thibitari ndathie nderwo ni nguthie gwikwo scan menyeke mwana na in fact ni athakaga nginya ona gukora mwana aroneka kiria ini scan ni aroneka wega but wanataka kufuata kwa nini na hindi yo ndimuhe no we muhe ndubati guthie bati wikara nyumba so ni bedless waso wathie nda igaikuruka tondu gwatuikaga atiriri themo rathie mwana ni arathie na aikurukite right na wona bado reke ngwire ndeo igituika ni tondu kiria yekaga ni yanjagia ku sport yaje ku sport immediately wathi thibitari wacokaga theater ukagathirwo ugathi ugatinio uthi ucio ne uthi kunyitiranagia nda nyumba ya mwana. I know atumia ni njui ni mara understand rugano rou tukinyite nda ya kaigana ya kana ya kana mundu gitukara ngunda ya gatano niyo yandurire muno ya gatano tondu da miscarriage 2019 yes right na kwali mweri 5 January na nikudaiguire ruo muno ndarĩire muno utuko ucio ngirio ni mutu kaigua mutu ni urande kaigua ni ndirari mutu rucini ruwe ngihurira mĩri Lincoln na ngihurira mutumia wanje mĩri ni ndairegirio ni mutu muno mĩri arehire ngari ta kurahia ha 44 mĩri Lincoln Ngai aromũrathima agiuka akĩngira hau angira hau niguo andwarire Kenyatta anyitirĩire ndogo ndakinya Kenyatta ndari na muhoko munene muno tondu yari ya mieri mugwanja ya mieri mugwanja ni ndani na ni mahete muhoko wa tiriri iyo hata ina usikie kuna shida ni mtoto mkubwa tutamweka kwa incubator so you can imagine dagitari akuhete muhoko ucio wothe ucoki lose daddy debo arahe muhoko ri nobo kiria ndiraura muno makiona nao riu no thire nyingiririo kuria kwa tumia gugituka mono ucio no nyuge au mari no mathie magathuranie ka uthi rute uthi game mwana ucio na rithie ndamugire Karangũ ni ndaiguire ruo runene muno
koguo mwana no wamugeire mwana ni ndamugeire na mwana ucio ni ndamugeire wega no tondu ndakinyite kuu kindu tuge thaa 4 cia rucini ndageire mwana ucio kindu thaa 2 cia tuku na huyo mtoto alikuwa sawa sana lakini daktari ndageire mwana atari hau na ndagia mwana atari hau Kenyatta daktari ari mihango yake na kwari na madaktari mangi maciarithagia andu oko gutiri mundu ndamakaira gutiri mundu wokire ono mwe hakuna mtu alikuja daktari ucio ri okire agishughulikira nie handu ho ashughulikira mwana so ni adini ya Njogue akukata ya mtoto aikarire oro ata agwe yani tondu already ndia akirie tiriri akonkurudire mwana ucio ndangisameva na niĩ nguhetwo mwako ngerwa atiriri uyo mtoto samweka kwa incubator nĩ ndaiguire ũru mũno ngoro ngĩmũria atiriri na in fact nĩ tiga ndarĩ na ruo mũno tondũ nĩ ndathecetwo ndagĩa mũndũ agĩa mwana nĩ cindano athecagwo nĩgetha ndakaire mũno nĩ ndahiũkĩte mũno nĩgetha ndĩmũhũre rũhi tondũ arĩ mũndũrũme na arĩ mũikamba no ngĩigua guoko gwakwa gũtina kinya tondu anajira atiriri ati huyu mtoto si umeona na mimi naona mtoto na nyaraika ikia so mimi naona mwana sawa nitirona mwana sawa na ali mwana wa kairetu karago nigetha witikie ndiari na ngoma mutu ali mwana wa kairetu na ndikariro na ali na njuiri 7 good man ali mwana munene muno na andu acio no ngoragwo na bitterness yao riu bitterness no nginya ithirire haha turi tondu turarikanire mundu ari kwaria aragia akahona na utuko wa umuthi bitterness riu ndukamikorwo nayo hindi ingi tondu no nginya witikire maundu macio ni maundu ma matuko ma tene na maundu maria Ngai aragwikira ni manene gukira riu maria agwikire riu daktari ucio okari au akiuga ati mwana ucio ndagi survive can you imagine mundu gukwira mwana ndagi survive na mwana ni urona live that means mwana ucio nikimeka mamuraga nikumuraga mamuraga tondu ariri tikava mwana ucio agithie thibitari akuage nyonage mwana ucio ni gukua gukira mwana akwira wiragwa mwana ucio ndagi survive so that means mwana ucio aciarwo mamu dispose ogwo yani ikari ogwo eyo akwe tondu ndaracugurikirwo that's what they did na from there riu mathire makimuiga na niguo mahurire Kevin kinyo muthu ndikariganirwo makimuria kana nieguka kuona niegwitikira mwana ucio kana niaroka kumuona Kevin akiuliwa atiriri hawa wananiambia naona nakuja kuona mtoto wa nini yet mwana ucio ndari muoyo mwana wa mieri mugwanja ndai no agioke tu no akioke amoya athie kweria muthike so hiyo kitu iliniuma sana na from there riu niguo kiria pastor witu Pastor Joan hidio riu ndamuhuragira thimu kamwira from there karagudirie riganirwo ni ndamenire Ngai muno na ngiuga ni uhoro wa Ngai kawe na ni ndahurire Pastor Joan kimwira umenye we Ngai ucio uranjira uhoro wake sitaki kumsikia na ona niguo mutumia wanjirwo arandirikanagia juzi ati ni ndatinda ngicokera mwana ucio ari mwega muno na ni ndamunire ari wakairetu niguo njiraga atiri niwe wanjira atiri Ngai niwe wari ni tawari na depression na ndu amenyaga sasa niguo ndiracokire kumenya ati depression ni ngianyitire ni pastor witu wokire tondu ni iguire ndamwiraga atiriri mimi mambo ya uyu Mungu taki kumsikia na niguo ndacokire kuhoria thimu utire thimu ndamukagira tiga ya miriri na ya mutumia wanjiru acio tu no ndari civaga thimu yao ndari na ruru right no kumhindi muturire ukoretwo hana atia na from there ni ndacokire ngicoka maruini muno tondu Pastor Joan ni acokire yuka kihoera na ngihera muno kira Ngai nigwenda tucoka muno nake after ku realize kana ni mene Ngai kana jae kumumenari still love me tondu ni atumire nia heire gitumi gia gutura tondu ni ngia gikuire na mwana ucio arioda kana riki mwana ni survive
kiugo no gicoka ku realize ati Ngai niwe unduritie moyo na kuhana ngienda Ngai makiria ni tondu uhoro ucio ni watumire nyende Ngai makiria na ngoro ngihe andu kumiriria kunene muno so Ngai tu ni andikite wega kumagia hindi iyo na ni ndaherire wira Ngai ni ngwenda unjoere ni tondu wa mathina macio ndagereire na uhoro wa gugutirikana kuga gutire Ngai kiugo niho ndacokire guka guthikiriria rwimbo rwa mundu ugwitwo King'ori wa thayu tondu ni na dia tondu niterire gugutungatira kaingi gutungata kaitari na thayu na githitiro heanaga thayu rwimbo rũu nĩ rwanyũmĩrĩirie mũno Karangu na nĩ ndaiguire ndacokwo nĩ thayu nĩ tondũ wa rwimbo rũu ndatinda na gũtirĩ thimũ ya mũndũ ũngĩ oithe ona ĩmwe no nĩ ndathikagĩrĩria tu rwimbo njigue ndĩna thayu. Right. Na hĩndĩ ĩno mũthuri waku rĩ ndarĩ oka gũkorwo ena thĩna na kĩhiko ona ndarĩ akorwo na thĩna na ndeto bearing in mind no njuge inyuĩ nĩ mwĩ product cia mahoya kana tiguo tondũ nĩ watwĩra foundation yanyu mwacemanĩirie prayer center kũrĩa Katoroni na nĩ mwakorwo na thutha wa kĩhiko nĩ mwagĩa na challenges nyingĩ mũthuri ũtarĩ wĩra na kuma hĩndĩ ndarĩ akorwo wĩra nginya thaa ici otiga hindi ĩngĩ arakoretwo agĩtwo nĩ Mheshimiwa Nũngari amũkuue na ngari yake nĩ arakoretwo akĩmũkua all of a sudden ndakoretwo na mũcabaibaga atĩa waru ĩno bearing in mind mwĩ Nairobi andũ aya nĩmwe matimenyaga mũndũ tiguo na rĩmwe njugaga atĩrĩrĩ tiga kũmaka ndukanamake nĩ kũ-open up ona korwo kũ-open up nowadays gũkoragwo kwĩ risky tondũ na andũ nĩ monaga kũrĩa andũ amwe monaga njũgũma ya gũkũgũthaga nayo tondũ nĩ wahingũkire ũkĩmera rĩu ambotige nacio ambotindĩrĩre na andũ aya atano ta Karangu makwĩraga atĩrĩrĩ hingũka aria marĩa maragũthĩnia tondũ ngoro yaku nĩ ĩkũhona. I'm very sure thaa ici bitterness ĩrĩa uma nayo mbere bitterness ĩrĩa ũrarĩ nayo mbere ũtanathiĩ kwĩ Jeremy thaa ici nĩ ĩrathiĩ punguĩte ona korwo ndwarithie ndeto ĩyo na Jeremy ndingĩamwarithĩria ũhoro ũcio ona ndamwĩrĩire tondũ by the way no ũrutaga wĩra gwa KDM na we mwene we nĩwe ũkoragwo ũgĩka andũ interview na magakũhe story cia ruo ndanerorera na matirĩ mamenya atĩ we nĩwe ũbatiĩ gũikara thĩ ũmahe ona maramakire mũno amwe ao maramakire mũno maũrĩka yani mimi nilikuwa nakuja na kana kupea story yangu na wewe ulikuwa unaniuliza mambo wena ruogo kimera how do you survive survive atĩa waru ĩno bearing in mind wĩna family wĩna mũthuri waku na ndarĩ wĩra nawe ndũrĩ wĩra mũcabaibaga atĩa Ngai nĩ andeithĩtie mũno na ministry yakwa tondũ nĩ ngoretwo ngĩbanga event na andũ arĩa ndĩrabangĩra event they have never even matirĩ makorwo makĩnĩtĩkĩra advantage tondũ ingĩbangĩra mũndũ event onaga wĩra wakwa tu ũkona nĩ anengera kĩrĩa kĩnjagĩrĩire ndeke ngwĩre event ĩyo yatũmire andũ manjĩtĩkie no ũhoro wa ũbangi wa magongona ona tondũ ndanabanga sorry guoko nĩ kũgandire hanini no rĩu nĩ ndĩreyũmĩrĩria tu tondũ nĩ ngũkĩenda rũgano rwaku nĩ rũromĩrĩria ngoro nyingĩ na ngwĩre we mũrata wakwa ũranjĩrorera ũtukũ wa ũmũthĩ tũraugire nĩ tũgwethera waru ĩno ũndũ wa gwĩka mena mũthuri wake igongona rĩrĩa rĩkuo rũciũ tũgĩ celebrate ũhotani wao ona ikone makoretwo makĩgerera ihinda iritũ mũno tũgwa celebrate ũhotani wao tondũ still marĩ o muoyo tarũ mũthuri wa waru ĩno nĩ waigua nĩ ndereba ona mũndũ ũngĩhota kũmũhe wĩra tũtirĩ na thĩna nĩ amwĩtĩre kawĩra no niĩ no ndĩmwĩre ũtukũ wa ũmũthĩ ũrabatara o andũ aya ona andũ aya atumia arĩa othe me haha na athuri mangĩkũhe ciringi 500 waru ĩno tũtakinyĩte igongona-inĩ rĩaku mũthenya wa rũciũ na rũciũ narĩo andũ macoke moke haha Blue Springs tũcemanie tũkuongerere I'm very sure mũtũrĩre waku ndũgũikara ũguo hĩndĩ ĩngĩ tondũ nĩ ũkuona ũndũ wa gwĩka na mũthuri waku nĩ akuona ũndũ wa gwĩka na nĩ ho rĩu ngũkũragia atĩrĩrĩ
gusurvive uhoro wa gusurvive Ngai ni andeithĩtie mũno nĩguo ndakwĩra tondũ nĩ macokire kũnjĩtĩkia mũno ndabanga igongona rĩa mũndũ gwĩtwo Kĩnyanya nĩ rĩaheire platform nene mũno tondũ nĩ ndamũbangĩire event na grupu na Kĩnyanya nĩ yaheirwo mbia na korwo Kĩnyanya haha nĩoĩ no nake ndangĩtĩkĩra advantage Kĩnyanya nĩ yaheire mbia reke ngwĩre Kĩnyanya nĩ yaheire mbeca iria twarĩkanĩire nĩ akũrĩhire wega na nĩ andĩkire wega na from there andũ makoretwo makĩthihokera magongona mao mũno na nginya ũhoro wa gũflow manage ona kuma tene Karangu niĩ ndana flow manage magongona maingĩ anere wa mami ndana maflow manage ra Mary Lincoln watu wengi sana acio nĩo manakorwo makĩndeithia mũtũrĩre wakwa na kũni understand despite Karangu kũrĩ ona andũ makoragwo magĩgũikia na nja magĩkũhũthia na njĩra nene mũno tondũ niĩ ndanahũthio Makarangu reke ngwĩre kwĩna andũ gũtiagaga andũ ona akorwo nĩ atano makwendete megũkwenda andũ magũkũnyitĩrĩra na makwĩrewe rĩu mũthĩ ũkũnyitĩrĩrwo nĩ andũ ngiri ici na makĩrorera haha nona horererwo nĩ andũ kĩigana 1.2 aya mangĩkũnyitĩrĩra o kĩrĩa Ngai akũmahe na ndĩrona kwanja mũtumia wĩ haha wanagerera ihinda ta rĩu warũ ĩno wanagerera na kĩu gĩatũma ũtukũ wa ũmũthĩ ndatinda mathiko ma mũtumia nake ũgereire ihinda ta rĩu ũregereire nona ũcio arucire mwana wake wa mbere na mwana wa kerĩ nĩwe tuma kũhurũkia onake atigwo moko matheri no nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai ũyũ wa ihinda rĩngĩ atĩ Ngai witũ nĩ agũkũhe na Ngai witũ nĩ akũhe ona aciari acio abebe imani tuma kũhurũkia kũrĩa Mũrang'a mwana na mũthenya nĩ ũroka ũrĩa makauga atĩ ti therũ Ngai nĩ atwendete ona angĩkorwo ona we mũthenya nĩ ũroka ũrĩa ũkoiga ona angĩkorwo ndanagerera mahinda maritũ ti therũ Ngai nĩ anyendete warũ ĩno harĩ andũ matakũ understandaga na rĩmwe rĩrĩa magũkuona event-inĩ rĩ makona tarĩ kwĩhe mbere tarĩ nĩ nyonaga nginya andũ makĩandĩka ndũ nĩ ngoragwo ndĩ live event-inĩ ici nyingĩ nĩ nyonaga nginya andũ makĩandĩka kĩu warũ ĩno na nĩ njũĩ nĩ coka ũgathoma comment icio tondũ kwĩ hĩndĩ wanahũrĩra thimũ wĩna ruo andũ acio ũngĩenda kũmera atĩa nĩ njiguaga ruo mũno ngĩona mũndũ agĩthura harĩa endaga gũthiĩ because hata watu wengine andũ angĩ rĩngĩ ona matigĩkoragwo rĩu you see ta rĩu kĩũria kĩrĩa ndanakorwo ngĩiguo nĩ atĩrĩrĩ ĩyo tondũ mũndũ nĩ eyĩtaga kamũcemanio-inĩ na akeyũria rĩrĩa mũndũ araria ũru aragunĩka na kwaria ũru that is one na ngacoka ngĩũria atĩrĩrĩ tondũ andũ acio rĩu ndigĩkoragwo ndĩmoĩ na matikĩnjũĩ ngauria atĩrĩrĩ kamũndũ angĩruma mũndũ atoĩ icio nĩcio rĩu ciũria iria ndanakorwo ngĩinũka ngeyũria ngacoka ngarigwo atĩrĩrĩ now andũ mũndũ ũrĩa tondũ kwĩna mũndũ ũcio wandĩka hau ena mamu wao arona atĩ mwana wakwa araruma mũndũ handũ tondũ nyina wa mũndũ rĩrĩa mũndũ no akanie mũndũ na igue ena nyina hii eragwo andũ nyina makoragwo FB family yanyu kwĩna andũ makoragwo Facebook ciana cianyu kwĩ my brother koragwo tuge andũ ta atatũ acio angĩ Facebook na nĩ monaga rĩmwe ũkĩrumu nĩ mekuona no matigũkĩaria no iwe koragwo ĩ njĩra yaku ya survive iyo rĩ tambo cokere tambo heane namba yaku haha ndĩrona andũ maranjĩra nĩ atũhe namba harĩ thimũ imwe citonanagia namba ĩpinĩtwo na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũheane namba yaku haha 0723 108 982 0723 108 982 nĩguo right now mũndũ gwĩtwo Karangu rĩ niĩ ndanakorwo ngĩyũmĩrĩria mũno na kĩndũ kĩa mbere ngarigwo atĩrĩrĩ kamũndũ rĩngĩ ona ũgakĩonana nĩ andũ amwe rĩu no ũrakĩmenya ũkarigwo atĩrĩrĩ kamũndũ athũraga harĩa angĩenda gũgakinya tondũ the moment ndĩreka ũguo ndũĩ nĩ ũtungata ndĩraruta na nĩ ũtungata wa Ngai wagĩthũrana onawe no ũkĩende ũthiĩ handũ mũtĩo na ũkorwo ũkĩruta wĩra na andũ magũtĩe then ngacoka ngakinya handũ ngeyũmĩrĩria atĩrĩrĩ then ona manga kũndĩa yes nĩ magĩikare kũndĩa now mwene rĩ nĩ arakenio nĩ ũguo ndĩreka then I will move right kĩũria rĩu gĩakwa gĩa kerĩ hena mũtumia wĩ haha ũkoretwo ũkĩgerera ihinda ta rĩu ũkoretwo ũkĩgerera ũngĩenda kũmwĩra atĩa ingĩenda kũmũmĩrĩria mũno na
ndimwire ni gukoragwo na ngai wa ihinda riki na nie Karangu ndingiuga ni ngai ni ana nyuma mwana ndari ya nyuma tondu ngai ni aheire uhoti wa gukua at least nie ni njui ati no ni gukua mwana no ni kuri mundu ringi utoi ona atari agerereria gukua mwana no nyende kukumiriria mwire ngai ucio wa Hana ucio waheire Hana ona ari mukuru na we nduri urakura ngai ucio no gituri yenda kumiga haha nginya ihinda ri yenda kumiga haha nyone atiriri ona yonde kimenyerire tuthii na mbere ngai ucio wa Hana ri ngamenya ari okuru na ngamenya akiri oro na hinya wa gwika maundu maria mundu wathe atangihota koguo onawe no ngugwitikiria tu angikorwo nduri na witikio ucio huthira witikio waku otoria Karangu twana korwo tukihuthira witikio waku maundu maingi maitu makuite and by the way muthenya wa Sunday no atumire njitikie ngai na level engi iguru muno ni thimu iria Karangu ndamukirire ciandu nona message iria da Jeremy ni muiya apology iria hoetwo ni andu magikwirwo marekere pole sana Charity ni maria twana kuruma twana kwira maundu maingi muno ni no nyende undekere ona ni ngwenda riu umerire hana wa marekera ni thaici ni ndire mundu nguite nake ngoro no inde mundu ndakiragwo atiriri thie ndugacoke kwihia wira gwate tondu nduna marekera ucoke rucio makore magikuruma ningire rucio uke unjire atiriri ndekera ndito no ikihutie muno we waigua ndeto eno ucoke rucio ri ngore ni ugakorwo ugikinuma but despite that ono nginuma ri igakorwo ri stepping stone ya guthie na mbere in case ungigatuika ni ukanuma ri ringi ri ona ngucungite I mean kana ni marakwandikira I'm very sorry no andu ni marakwira yani koguo ri ni ukubatara urekere andu aya ari mundu ungikunjirite uma na uru hihi thabari ino yaku ya gukorwo ukiohanda ugacoka ekoimari hihi na mundu wanaigua ni akuhat muno kai era undu umwe wani hatire nginya mundu ndikariganirwo ngwenda uriganirwo ndirenda wari undu ucio wakuhatire nigetha uhote kuriganirwo what happened Karangu ni ndahatirwo ni mundu na mundu ucio ngereraga volume hani twi thiini ni ruo ndiraigua ni ndahatirwo ni mundu muno na twi thiini wa industry ino nake muini ma anjirire atiriri waru ino ni nda urutaga tondu urari na nda ni ndiramionete ni kuruta urarutire na hari ona tugo tungi bandu twacokire kumire kunyuma thutha na mani ndaiguire ruo runene muno Karangu o nginya ngiuma nja kurira na ndagire na ruo runene muno tondu nima the moment by the way andu mangikona na nda ya mbere ringi yake ari kuri ona andu megwiciria evil mind na kuire ni kuruta ndio urakuria ni muhiki kana mundurume ni mundurume mundurume agakuria kana ni ndo rutaga na ti yake yake kayari yake ndiari yake agakuria kana ni kuruta rutaga anjorie kana ni kuruta nduta ona ko wakiruta ri taru ri ni ingigena thina uri kwingikora mundu urari na ihuira ndari na ri na tiri yakwa yako iwe na thina ni ndaiguire mundu ucio ni andura muno na ngai ni akundeithia arafu then mundu ucio ni andu riri aria matandastandaga mundu ucio ana guturithia ngoro agacoka akakurumiriria tu maundu tungi nona agokaga kumumiriria tu maundu tungi tugutuma uriu muthure biu kinya mundu ucio ndakimublockire I blocked him ni ndamublockire tondu ndaiguire ni andakaririe muno ni ndakaririe urakenda kunyonia no Jui ni ngukuonia nigetha umenye oi ngai muohere ndona no muohere na pole na handu-ini hake ri pole na njuke njiri andu aitu undu matari maku ri tiganaga namo kana tiguo na tabo murekere ucio tondu ndamumenya ndamurekera no nake ndagithie na atige kuria riu kimwani block
tondu ta njira ya kunyonia no wamurekera ri wani broko turi o haha ndi ni ndiamenya nu na watuma ndimumenye ani broko na beo ani broko gwenda process ya kuhona yambagiririo mwani broko nigetha hindi iria ngi agakwira uguo ri na hindi iria ngi ukaigua maundu ta macio ri ukareka ni ndona tap to unblock tap ni unblock na kara gaku hau good please wait a moment naona no unblock ona no wambiriria kuona nginya profile picture yake wacha rundu kama block headache Ngai akurathime right iyo ni process ya kuhona yambagiriria hau nanyita Ngai akurathime na njoke njire andu aitu ona we ungigakorwo ndeto citakwigie tigana nacio tugu kana nacio na sawa tondu ni wa mwani block tuge Ngai onake amurekere na ndakanareke onake agerere ruo taruriku taru na no wega ukimenye ati ni ngoro nyingi mundu aturithagia hindi iria ukwaria ciugo ta iriku ta icio right riu niki wina kio rucio rurakia rucio ndina event Blue Springs wa Thikaruda ona mundu ucio nikumwira rucio agoka igongona riaku no tutigukeria ndeto icio na tondu no ukona ndamenyire ni wakirakara no tondu no murata wakwa rekagia kurathime tondu wareka ndimumenye nona ni undiite ni ngamuhurira rucio na ndimwire no riu ngahurira andu ta tano uguo ngimaririkania igongona riaku nigetha matukanirwo marigwo nu tondu njui no ukone marerorera no ukona ke but waru ino ni akurekera no nawe rucio rungi ndukanagike giko kiriku good riu ri rucio wina igongona purpose yaku nene igongona riu ri niki giki urenda tondu he mundu wikaga igongona niki giki kiratumire wicirie gwika igongona riu kindu kia mbere ri ndina rwimbo rweru ndenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa kuhe rwimbo rweru koguo ndu wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho undu wa keri ni riri ni koragwo ndina thina munene muno because when a man mundurume angikorwo atagukorwo atari na mbia gwake ni aiguaga mundu rimwe ni aiguaga ndireiga ati Kevin ti mukinyaniru no kaingi ni aiguaga atari mukinyaniru wega ni tondu wa thina na kwaga gukorwo ndera provide gwake right so no nyende muthuri wakwa korwo agi provide gwakwa na no nyende kuiguaga onani despite miaka iyo yothe ndanakorwo ngiruta you see gukorwo hindi ciothe noni no nyende onani at least heo jigue njikare thita mutumia uhikitio mucii njetagirire mbeca nyumba kana ngeterera ona korwo ngumuteithia ni ku request no undeithie hana no mundu ucio akorwo na so kindu gia keri gia gwika event ni tu nyone kana Ngai no ahuthire platform yakwa ndeithike na muthuri wakwa ne wira na ithuĩ tugiteithike ona ni ngiteithike ugo bata waku munene ni Ngai aguteithie haya hindi no riu ni tondu wa mathina maya maku ma mwiriri nuonaga ndagitari tha ici ndikoretwo ngimuona tondu ona ni ndireritwo ngoro ngithie nigetha hote gukorwo ngika atiri ngirisi ngenda gia ndari ngiri tondu nona ihinda riri riothe ndi ndugikoretwo wetereire ona ndire na thina wa tikuga ndingirisivu no kwina method twerirwo tuhuthire handu ha kuhuthira ndawa so ingenda ndarike no kugia ndari no nge bat ndagia ri mbeca cia gynecology ni nderirwo thie nyonage gynecology maita maingi nigetha ngiuka mataro ngiuka kugia mwana ri ndawa iria ngukorwo ngihuthira na thibitari ria ndikoragwo ngithie ndaretwo thie kwi ndagitari wiho ukaga ino ni ukaga inoro na kamene apa hili na gukwa apa hili na ni arihagia mbia nyingi so ndu weritwo ni mbeca cigana
okuona ndagitari ucio ni ngirinya okuona kumuona ngirinya na gukuhe ningi appointment yengi ni ngirinya na sikiaga biu ni sikiaga uraona bia urafuta bia kucia guthiaga kiria na muthuri waku ndari wira so ngirwo atiriri before ugite ndegi ni turabatara tumenye methodi iri ungihuthira nigetha ndukambe kugia ki ndaiki tondu wagia ndaiki na nduri na bia cia guguteithiriria guthii thibitari then now what tuwira uguo no bado twakorwo no turathi na mbere na gutikia koguo tuge atiriri gitumi kia igongona ria rucio ni gucokeria Ngai ngatho undu wa keri andu makunyitirire manyitirire tu wone undu urikaga na wone mbeca cia thibitari nigetha uhote guthie guthondekwo agikorwo mabiu biu werirwo ni ngiri cigana guthie kumuona kumwona ni ngirinya no nuona kuma hindi yo kwali 2019 taici ndio ndwathire ringi na nduri wathie na ndire ndathi tondu ona before na 2019 iyo gitagati-ini ndio na ndeo ri ni ndaithire in fact mundu ngikuhe confirmire wega ono ngihurira wa mucie thaici no akwire we ni wandomire ku ni ndaremirwo ni kuriha tondu ndiari na otherwise ndare mukiru ngimwira ni wa mucie ni ndaremwo ni kuthii thibitari ri sina pesa ndathie ndirerwo njikwo scan ndiratumwo scan ngaria in fact it is not even 4000 tondu uratumwo scan atumia ni mo scan ni bia cigana uthia gwikwo scan ukarihio ngiri igiri anga ngiri ithatu kwanja private sasa unapata ugakoragwo nduri urahuthira ringi tuge ngiri kenda waru ino no wende andu aya makunyitirire ni no nyende manyitirire na ngoro yaku piu tamariri haha ni juni hari aratakwa ndirona aratakwa metagwa Sarah Njoroge Pastor Anwar Lawrence Finikim ndirona Wambui wa Waithira ndirona Liz Gushu ndirona Liz Pamugeka ndirona ayothe me haha na to ni jui ni atumia na we ni wigitha gike ni bati gukorwo ndi gwakwa no ndaigua atiriri ni ngwenda tondu rucio he maundu tutangihota kwariria haria ni nguiguaga ni ngwenda tondu ni ngoretwo ngiurio ni andu aingi muno ni ndeto iriku icio cia waru ino watuheire na watuheire nuthu na Jeremy Ngai amurathime tondu nake ndironete karugano rwaku na ndirona andu mari very positive ona riu thina waku andu ni mawoete waru ino riu andu ni mambitie nginya gukuhoera na muthenya umwe ni tukarehe kana gaku oro haha platform ini no ona hari ona kaundu waigire hau na kaundu kau nikahutirie muno tukara kaundu kau nikahutirie muno tondu okuru kwina undu ndana korwo ngienda na ngoro yakwa yothe na mundu gwitu ona ni njui yani Lawrence ni araturorera na ni uyu we turenda tugutware kwanyu ani ni uyu na maana korwo matejikaria watu nashindwa nitapeleka watu unajua kupeleka watu kwenyu mundu arigagwo ukurutia nako okwira andu ari kumekunyita thina waku na mathie mawike na njira iria yagiriire you see riria wa tuma thabari ya guthie kwa nyumuci na urenda ringi murute igongona riegari andu meguku understand ati akiri urenda so ndagakorwo ngigia na guoya so ni ndiraiguire tari nginya Ngai wa kuhuthirire kuga ati ni turikathi muci ndirenda kwamba kuigia no wega nigetha nyone ka ni kureka ngihumuke guoko hanini Mathani meteithie rugamiro uguo nindagire kuruta study haria koguo tikuga ndire na ningumuria na gitio tu tondu ndikuhota guikara muno utuku uyu ni thaa thita aria magukinjiraga nyinuke no ngugikiinuka ono ngwenda kumwira ati ni nyendaga gutungata Ngai muthenya no tuku ndikoragwo na thina na family yakwa ni uyu uguo tondu mathaa makwa na ma family no njigananagia tondu ni makwa na no ndi mwihoe tu tutanathie kurikia thaa ici cirĩ thaa thita cia utuku mutumia uyu tumutwikire kirathimo o kiria ungikorwo wina kio kana ni igana rimwe kana ni magana meri na aria mate gukorwo mena kindu ni magakuhe rucio tuigongona-ini ni ngwenda waru ino ucokere namba yaku haha na waririe atumia wenzako mundu uri ungeigua ona akuhe mbeca cia thibitari uthie ucemanie na gynecologist aguthondeke tondu thina waku ti munene waru ino ucio ni murimu ungihota gukumanĩnjĩka kana tiguo urukorwo uranjira ati murimu uria wina guo
na nĩ thĩna ũrĩa wonire wĩna guo we nĩ ndũngĩgĩa mwana no tũkwĩre tu hatirĩ na thĩna no thaa ici nĩ njũĩ wona mbeca ciko Mose na ũngeithĩria Mose mũno mwĩ kũrĩa UK nĩ njũĩ nĩ mũkũnyitĩrĩra mũirĩtu ũyũ mũrata wakwa mũtumia ũyũ tũmũnyitĩrĩre o kĩrĩa Ngai akũhete na namba yake ya thimũ nĩ ndamĩkĩra hau na nĩ 0723 108 982 0723 108 982 Charity Warwino Ngari ndenda ruwarĩria tumia wenzako haha athuri umere uria urenda ina muko hanini urore haria yes tira Charity na no nyende gukorwo at least gicoka thibitari tondu ni gucoka haria ndanjĩirie nigetha tondu ni ndiramenya ni next year ri ngakorwo nguĩte mwana amen na mwana ucio no akagĩo next year mieri kenda yathira na ndakagĩo na mieri mũgwanja ta ũrĩa ndĩragĩire ũcio hallelujah amen na nĩ ngamũgĩa mũgima na koguo no nyende niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma tu njikare nyũmba nĩ kũigua I'm catered rĩu ono tarĩu rĩ ona ingĩgĩa ndeo rĩ wa mbere by the way andũ manumaga makanjũria atĩrĩrĩ we nĩ ũkindĩrie we no ũkindĩrie tu ũkindĩrie hanini no karangũ ũrakindĩria na kĩ ũrakindĩria na ndũngĩikara hau hĩndĩ ĩrĩa gwaku ũrararĩra tondũ rĩrĩ mwana ũcio niĩ reke ngwĩre karangũ kwanja ndanarĩa mũthuri wakwa nathiĩ akatiga macungwa hau igũrũ athiĩte agacoka atarĩ kĩndũ macungwa hau ndakomire na hĩndĩ ĩyo mũndũ ena ndama ũhũtaga atumia nĩ moĩ ũguo mũndũ ena andũ ũrĩa ahũtaga na akaga kĩndũ agagũtigĩra o macungwa ndarĩire icungwa na rũcinĩ rũma ndaiguaga mũndũ ena nda ahũtaga mũno na koguo niĩ no nyende ona ngĩikara nyũmba ĩyo andũ maigaga atĩ ndingĩhota gũkindĩria next year ngĩikara nyũmba ĩyo ndĩna kĩndũ ndĩrarĩa wow Ngai witũ nĩ agũgũteithia ndandirenda ũnengere thimũ yaku nyone kana harĩ mũndũ ũragũtũmĩra kĩndũ ũguo nĩguo ndĩrenda na ndiũĩ kana aratakwo nĩ mũrahutio mũndũ ũngĩigua tu na ngoro yake atĩ nĩ akwenda gũsupport waru ĩno na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima thimũ yuma na kĩndũ yuma na kĩ ya mũico ni weria right ngoro yaku angĩkorwo no ũigue atĩ no wende kũnyitĩrĩra waru ĩno ndona mũndũ gwĩtwo Njoki Mwaũra nĩwe wambĩrĩirie Ngai aromarathima o kĩrĩa Ngai angĩkũhe ũtukũ wa ũmũthĩ reke tũtuĩke kĩrathimo harĩ mũirĩtu ũyũ na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima no mũhe mbeca na rũciũ akorwo nĩ ahota kuona ndagĩtarĩ no mũhe mbeca na rũciũ akorwo nĩ ahota ku stabilize mũtũrĩre wake na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima koguo o ũrĩa Ngai witũ agũkũrathima gũtirĩ kĩndũ ona kĩtũ kũira heana namba yaku haha 0723 so anĩrĩra hanini waru ĩno 0723 108 982 0723 108 982 ya tarĩu mũndũ angĩkũhe 4,000 amenye nĩ akũrĩhĩra ndagĩtarĩ kũmuona rita rĩmwe nĩguo kana nĩ 100 kana nĩ 200 o kĩrĩa Ngai agũgũteithia nakĩo Ngai witũ nĩ agũkũrathima tanyita haha cokera namba yaku hĩndĩ ĩngĩ 0723 108 982 0723 108 982 ya ndukimetere igongona rĩaku rĩu rĩa mũthenya wa rũciũ twĩna event harĩa Blue Springs na no ndĩmwĩhoe niĩ mũgoka tondũ nĩ mwaigua niĩ no nyende tu ndũĩ mũthuri wakwa tu ũragĩa nda nĩ niĩ athiĩ ũguo wĩra-inĩ wake rĩ agoka nyũmba ayakuĩte kanyamũ
at least na niĩ ngĩkue kana gakwa tondũ no ngĩendekana Ngai nĩ agũkũhe wona mwana Ngai nĩ agũkũhe tondũ ena atumia aingĩ mũno anahe ona atumia arĩa Ngai anahe ciana na aingĩ mũno na muthenya ũmwe no ndĩkũhe rũgano rwa wonderful muthenya ũrĩkũ o ũmwe koguo nĩ ihinda rĩkinyagio nĩ Ngai na Ngai nĩ agĩkaga maũndũ ndĩrona atumia nĩ marakũnyitĩrĩra mũno na athuri nĩ ndĩrona andũ haha nĩ maragũtũmĩra ndĩrona nĩ maratũma iciraingĩra haha to please call me ici cokera namba yaku hĩndĩ ĩngĩ 0723 108 982 na Liz Gushu auga nĩwe ũgũkũrĩhĩra mweri I pay one visit to Ghana next month no ũgũkũrĩhĩra Liz Gushu nĩ agũkũrĩhĩra mweri ũmwe Ngai witũ arokũrathima mũno nĩ rĩu ndĩrenda rĩu arata tacio tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ reke tũmũhe hope na Ngai witũ nĩ akũmũrathima cokera namba yaku haha hĩndĩ 0723 108 982 hingũrĩra thimũ ĩno nyone kana nĩ maratũma ndĩrona andũ nĩ maratũma haha na wendo Ngai witũ aromũrathima ithuĩ ndĩrona ũraciraingĩra ndĩrona andũ maratũma o kĩrĩa mũndũ enakĩo we cokera namba yaku hĩndĩ ĩngĩ ona tũtigũtira tũgĩtambũra tũkiuga nĩkĩ watũma we tũma tu tondũ ũratũma na wendo waku kana tiguo right 0723 108 982 0723 108 982 right na nĩkĩo ndĩraugire ũtanamba kũjaji mũndũ no wega kwamba gũthikagĩrĩria rũgano rwake ta rĩu o ũguo tũrĩ haha Ngai angĩkũhutĩria andũ 300 pekee makuhe ngiri mutumia we haha kana muthuri githaa giki ni githaa na rugano rwaku ti rugano rwa kuheanwo thaa igiri kuri andu marigagwo niki karango kiri utuku no we mundu ugo ni akuriha hindi ingi Kate Jijo Ngai aromũrathima muno riu ti rugano rwa guka kuheana thaa imwe cio utuku hindi iria ciana cikiri oro hau riu rwendaga rugano rwa andu agima tondu maundu mamwe marario haha kuri andu matangi ma understand koguo na nĩ njũĩ niĩ ndĩrabatara andũ platform-inĩ no Ngai akuhe andũ 300 pekee makuhe ngiri waru ĩno mũtũrĩre waku ndũngĩkorwo hana ũguo hĩndĩ ĩngĩ ndikana hana onyo nĩ andũ tu 300 harĩ andũ aya 800 ma 51 thaa ici thaa thita mangĩigua atĩ nĩ mekũrathima waru ĩno na ciringi ngiri toguo Ruce Wakagia weka wamũhe ngiri toguo Jane Njau weka wamũhe ngiri 1 toguo John Chege weka wamũhe 200 toguo Lydia Rũgwa weka wamũhe 500 Simon Mwangi uguo weka wamũhe 150 Maritha Wahome wamũhe 100 Eunice Kong'o 200 Ngai aromũrathima o kĩrĩa wĩna kĩo ũtukũ wa ũmũthĩ tukaugaga atĩ he mũndũ twacemanirie nake tiga kũmaka ndingĩnoga tiga kũmaka ona tiga nayo nini ninjagire gwĩkĩra rĩrĩ na ninjagire gwĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ini tarora uyu wakuhe 5,000 uyu watũma na Pesa Swap East Africa Limited ciringi 5,000 nducokere namba yaku hĩndĩ ĩngĩ 0723 108 982 haha ndĩrarĩrio atumia arĩa mena ngoro njega athuri arĩa mena ngoro njega mangĩigua atĩ waigua rũgano rwa waru ĩno na noigua atĩ nĩ ũkwenda kũmũnyitĩrĩra o ũrĩa Ngai agũgũteithia na Ngai witũ aromũrathima mũno 0723 108 982 ndĩrahoya andũ o haha tu ũtukũ wa ũmũthĩ tũgirie mũtumia ũyũ maithori na tũmuonie Ngai witũ nĩ amwendete ligandire cia maũndũ marĩa mothe akoretwo akĩhĩtũkĩra hana kanyua ona nĩ agũtũmĩrwo ũyũ ngiri yake na nona andũ nĩ marakũhe mbeca rĩu we na mbeca ici waru ĩno ndagũthaitha make sure nĩ wathiĩ thibitarĩ make sure kiria ũgũtigia wambĩrĩrie kaũndũ ũrĩkaga kana tiguo na Ngai nĩ egũkũrathima cokera namba yaku hĩndĩ ĩngĩ 0723 108 982 0723 108 982 Esther Kimani ndakũra kwanja mũtumia wanagerera maũndũ maya mutumia kana muthuri wanagerera ndũĩ family yothe geragĩra maũndũ maritũ hĩndĩ ĩrĩa mutumia aragerera na muthuri nakoragwo agĩka atĩa akĩgerera muthuri agĩaga na goro wa ndũĩ
kiria guthiaga andu mathiaga ku discuss mundu na riria a discuss na ku ri arigagwa no arigagwa tiri kai atari muthuri mukinyaniri kana ringi kai despite duru no agikorwo miscarriage na agakeigua uru no uru uria ukoragwo ri thiini wake ni kumenya akoragwo akimenya na ngoro na nie nima korwo ni ngoragwo na mbia mutumia wakwa ndangigeragira maundu riu twagia na andu atatu magukurihira Anua Lawrence ni agukurihira facet imwe Kate Jijo facet imwe na Liz Gushu facet imwe icio ni visit ithatu icio ti ngai icio ni ngai ndirona maundu na wauga urithia mweri rita rimwe ni mweri rita rimwe kana meri kuringana na ndagitari ni uri ku ndagitari na namba yaku haha ndagitari mwega 0723 108 982 wow na ndona andu ni marakunyitirira taru Simon Kamau ri ndakuhe 2,000 na 200 Jedida githe ndakuhe Lucy Muthoni githe ndakuhe Robert Mithamo wa Shira Ngai akurathime 2,300 Ngai arokurathima